Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani Ogocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tuthiĩte na mbere nĩgetha welcome mwaka mwerũ, tũgĩthiĩ na mbere kugĩra mwaka wa 2022 kwa heri. Ndĩramenya mahinda maya makoragwo ho gatagatĩ ga Christmas na mwaka mwerũ nĩ mahinda ma gwĩcũrania na gũcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ makoretwo mahana. Nĩ mahinda ma kũbanga na kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩenda agwĩkĩre mwaka ũyũ mwerũ ũkĩte. Na kuma Rwĩga rwa Mana haha no tũkwĩciria irathimo cia Ngai no tugi wake ũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ. Ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha twĩharĩrĩrie kwamũkĩra irathimo iria Ngai atũharĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ ũkĩte, kana mwaka ũyũ mwerũ tũkambĩrĩria mũthenya wa Sunday. Ngai nĩ atũkuĩte na nĩ tuonete guoko gwake kũrĩ na hinya, tha ciake no tugi wake igakorwo irĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2022. Nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ, my sister na my brother, nĩ wega twambe tũrathime mwaka ũyũ tumĩte thĩinĩ waguo. Tutangĩrathima, tutangĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ tũrarĩ thĩinĩ waguo, no twage gũkorwo twĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ. No nginya tũrathime mahiga marĩa tũkinyĩte nĩgetha tũhote gũkinya macio mangĩ. Na ndĩramenya ngĩaria ũguo nĩ kũrĩ andũ maracũthĩrĩria na makaiga mwaka wa 2022 ũcio ũrarĩ mũritũ mũno, nĩ ũrarĩ na maũndũ maingĩ negative. Hihi wacũthĩrĩria nĩ ũrarora maũndũ maritũ marĩa marahanĩkire kũrĩ we. Tokorwo amwe aitũ nĩ mararucire loved ones, amwe aitũ marakinya handũ mawĩra-inĩ maũndũ marathũka. Ndĩramenya nĩ kũrarĩ na ũhoro wa siasa na maũndũ maingĩ mũno marathiaga na mbere. No nginya twambe tũkinya handũ atĩ nĩ tũra-appreciate irathimo iria Ngai atũhete mwaka ũcio mũkũrũ, nĩgetha tũhote kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ. Nĩ kũrĩ na arĩa angĩ marakena nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai aramahingĩirie mwaka ũcio wa 2022. Irathimo iria maronire, gũtongorio kũrĩa maronire Ngai akĩmatongoria, no hotani mũnene Ngai aramaheire. Amwe nĩ maragĩire mũciĩ, marahika kana marahikania, amwe maragĩa na maũndũ ngũrani ngũrani, amwe marona mawĩra, amwe maũndũ mao njata yoroneka tarĩ ũgũcaina aracaina. Na maũndũ macio mothe nĩ wega kwamũkĩra atĩ maumĩte na kũrĩ Ngai. Nĩgetha tũhote kwamũkĩra na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ-rĩ, ikinya rĩa mbere nĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. No nginya tũ-recognize tũhana ta ciana cia Ngai atĩ gũtirĩ ũndũ ũrahanĩkire kũrĩ ithuĩ mwaka ũcio wothe wathira ũtanaumana kũrĩ na Ngai. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkora ciana cia Ngai ũtahĩtũkĩire moko-inĩ ma tha na maũtugi ma Ngai. Nĩ Ngai ũtongoririe, nĩ Ngai ũrakũhotanĩire, nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩire, na nĩ Ngai ũgũtongoretie kinya ũgakinya hau ũkinyĩte. No nginya wone guoko kwa Ngai gũgĩgũtongoria kuma Januari kinya ũmũthĩ mweri 29 wa Dithemba, wone Ngai agĩgũtongoria. Na reke ngwĩre Ngai akoragwo kuo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega na thĩinĩ wa maũndũ marĩa moru, thĩinĩ wa maũndũ marĩa maritũ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahũthũ. Guoko kwa Ngai no kũrarĩ hamwe nawe. No ngĩaga kũ-recognize guoko kwa Ngai kũrĩa kũragũtongoririe na kũrakũhotanĩra mwaka wa 2022, no wage kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ mwerũ ũroka. Nĩ ngũririkanaga rĩrĩa Ngai ombaga thĩ na igũrũ, ririkana Ngai ombire thĩ na igũrũ gwa kahinda gwa matukũ 6, mũthenya wa 7 akĩhurũka. No ũndũ ũmwe ũngenagia rĩ wa ũmbi wa Ngai nĩ atĩ rĩrĩa ombaga igũrũ na akomba gũkũ thĩ rĩ, o mũthenya omba, ona mũthenya wa mbere rĩrĩa ombire akiuga reke kũgĩe na ũtheri, gũtarĩ kũragĩa na nyamũ, gũtarĩ kũragĩa na mĩmea, kwanja ona gũtarĩ kũragĩa na riũa kana mweri. Ngai agĩtangatha thutha wa mũthenya wa mbere akiuga mũthenya ũyũ nĩ mwega. Tũthomaga kĩambĩrĩria mũmũra-inĩ wa 9 na 10 atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa marĩ thĩ ya matu mairũ nĩ mongane handũ hamwe na kũgĩe thĩ nyũmũ. Na gũgĩtuĩka o ũguo, Ngai agĩĩta kũrĩa kũmũ thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩire akĩmeta maria, nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega. Amen. Gũtarĩ kũragĩa mĩmera, gũtarĩ kũragĩa nyamũ, mũndũ atarĩ arombwo, gũtarĩ kũragĩa riũa, gũtarĩ kũragĩa mweri, Ngai akĩona indo icio nĩ njega na akiuga
nĩ kwega. Reke ngwĩre my brother na my sister, hii nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũtanahingia mwaka ũcio wa 2022. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũratanyĩte no matinahinga. Nĩ kũrĩ na ngoru wacetire na ndũnahinga. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩrora I wish. No Ngai aratũmĩrĩria na kiugo gĩake tũhana ta ciana ciake. Tũrũgame tũrathime mwaka wa 2022 na tuge ũrarĩ mwega. Ũrĩa Ngai arathimire mũthenya wake wa mbere wa ũmbi akiuga nĩ mwega. Mũthenya wa kerĩ nĩ mwega. Mũthenya wa ĩtatũ nĩ mwega. Ngai aratwĩra tũrathime maũndũ marĩa mothe marahanĩkire kũrĩ ithuĩ mwaka wa 2022. Tũmũcokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa marĩa matanahanĩka tondũ no mega. Na tũrealize atĩ gũtirĩ ũndũ ũrahapenire mwaka wa 2022 Ngai ataũtongoretie. Ngai ararĩ thĩinĩ waguo. Ngai ararĩ thĩinĩ wa ũritũ ũcio. Ngai ararĩ thĩinĩ wa gĩkeno kĩu. Ngai ararĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu. Thĩinĩ wa mĩikũrũko Ngai ararĩ hamwe nawe. Na gũtirĩ ũndũ ũrahanĩkire Ngai atagũtongoretie. Nĩ horaigua guoya nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023. Warora maũndũ marĩa marahanĩkire mwaka wa 2022. Ũkarigwo Mwathani gũgũthiĩ atĩa. Ũkarigwo Mwathani how can I continue. Ngai arakwĩra wambe ũrũgame ũrathime mwaka wa 2022. Tutangĩrathima mwaka ũyũ tũrĩ no twage kwamũkĩra irathimo ciothe iria Ngai atũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mwaka wa 2023. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrokire kũrĩ ithuĩ gĩtaumanĩte na Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ matanakinya hau tũkinyĩte no nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wa Ngai nĩ atũkinyĩtie. Na rĩu responsibility itũ nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ twĩharĩrĩirie na twĩna mwĩhoko atĩ mwaka wa 2023 ũgũkorwo ũrĩ mwega makĩria tondũ ũrĩa tũtongoretie nĩ Ngai. Tũtirĩ kuo no Ngai nĩ athiĩte mbere itũ. Na reke ngwĩre presence yake nĩ gũtũtongoria na nĩ tũkuona ũhotani wake ũgĩtuonekanĩra mwaka wa 2023. Kuma rwega rwa mana ngũici kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ gĩthiĩ na mbere kũhoya na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka wa 2023. No ririkane atĩ Ngai nĩ athiĩte mbere yaku. Nĩ tũgathiĩ na mbere na ũrutani ũyũ rũciũ kinya tũigĩre mwaka mwerũ tũkĩona irathimo cia Ngai iria tũharĩrĩirie na ũrĩa tũngĩciamũkĩra mwaka wa 2023. Reke tũhoye hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ guoko gwaku nĩkuo kũratũtongoretie mwaka ũcio wothe wa 2022. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marahanĩkire, mamwe mega, mamwe matarĩ mega, mamwe maritũ, mamwe ma kĩrathimo. Na Mwathani no tũkinya handũ tuone tũtararĩ hamwe na ithuĩ. No nĩ watũririkania atĩ nĩgetha twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka wa 2023 no nginya tuone irathimo ciaku iria irarĩ hamwe na ithuĩ mwaka wa 2022. Na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ ũrathira. Maũndũ marĩa mothe marahanĩkire irarĩ stepping stone cia maũndũ maingĩ marĩa ũraharĩrĩria gũtuĩka mwaka wa 2023. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa ngũru iria tũrachievire. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtanachieve. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa mĩambato ona mĩikũrũko tũraikũrũkire tondũ guoko gwaku nĩ kũratũnyitĩrĩire Mwathani. Na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkuona presence yaku ĩgĩtũingĩra kinya tũkĩingĩra mwaka wa 2023. Ndarathima my brother na my sister na ndahoya tha ciaku no tugi waku ithi na mbere kũmonekanĩra mateithie gũcũthĩrĩria wĩhokeku waku ũrĩa ũramatongoririe na ũrakorwo ũrĩ hamwe nao mwaka ũcio ũrathira. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Mĩrĩ wa Mbũi wĩ kĩrathimo wĩ Saudi Arabia. Ngai akũrathime. Kuma rwega rwa mana tũrakwĩsh a happy new year. Nũgĩe na kahinda ga kwĩra Ngai nĩ thengi nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa marahanĩkire kũrĩ we mwaka wa 2022. Wĩna mwĩhoko atĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kũragũkinyirie hau no gũgũtongoria na akũhotanĩre mwaka wa 2023. Ndĩramwendithĩria mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega mwĩkĩrathimo na nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana. Thengiũ mũno.